Kwenda kumbe inyo na nangi kishauri wa madhani mrega. Madhani lejoe lukadiga yale kwe damona ridiwa igoro oide oharia mata inyona okeo na uru ogide mudirai ne boru duda no orangire ogide hari antu itaginyona no mundu cino nyende kumira ainde rwimbo rwake tondu na waindite rwimbo rwa mbere augire ogide oaria ando mata inyona ogeo na uru ogi ni kwenda kugoro uko hwaini umwathani atugithe tondu nitugikururĩtio mũno na Ngai agatura mwĩhokeku ngwĩroragĩra andũ aya Bishop akĩaria ndona handũ haha akatwa kĩgomo ũtarĩ akururio we matirĩ makuona wĩ mũhithe mũno akaige ndĩregũkũhitha gũtiuga kururĩtio tũgakururio nĩgetha tũninwo no Ngai mũgwĩtaga rĩu no ithuaya nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. And by the grace of God we are where we are nĩ ũndũ wa Ngai kwenda tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa Betty na tũguo Bishop auga na nĩ ndakoretwo ndera ngũngũ Saturday mũndũ athikagwo mathiko make mũndũ athikagwo ũrĩa ahana mũndũ athikagwo ũrĩa aturaga kwa Betty guoka kwa gũteithio nĩ andũ othe marigĩrĩrio mohoro twarĩkĩrĩria kũu twarehe majority leader na mbunge othe a Kiambu tondũ Thursday nĩguo president okaga mbunge kũrehe state of the nation ũguo nĩ gũkuoneka andũ aingĩ matigakorwo andũ amwe matigakorwo mathiko-inĩ na kwanagia maũndũ mangĩ maingĩ mahĩtũkĩte no tũgũcia kwĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtana identify na Betty kairĩtu gakwa kara kanini nyinukaga o mũthenya gakania update harĩa ũhoro wa Betty ũkinyĩte ona he mũthenya goke gakĩnjĩra watu wote wamesomwa pesa ni wewe tu mwenye ibisha hujasomwa pesa huko rĩu ngĩmwĩra ngathiĩ rũciũ nĩgetha tondũ rĩu yarĩikara ya update na ndare except no Bishop auga nginya ciana nĩ iateithĩtwo nĩ tũrĩ ciana rĩrĩa andũ maragia irundu kũrĩa ikũrĩa thĩinĩ tondũ ona tarĩ mũthenya ũngĩrwo nĩ ndaingata mũthuri ona nowe gũkakanjĩra we ndũĩ nĩũranyingatire kamũria kũ ĩĩ no ũraturendio mũthĩ nĩũranyingatire rĩu manjigathĩ moyaga karangũ maiga karangũ nĩ makoya gĩthaĩ moya makarĩkia but Ngai ngũririkanaga njikaire harĩa twarĩ ona andũ aya o ũguo marĩ o rwĩno makĩbanga mathiko ma Anastasia wa Karanja some many years ago na haha kĩrĩa kĩarĩ igũrũ mũno nĩ ini theri gĩcoka kwĩ mũndũ warĩ na ngari handũ haha andũ aya nĩ ini kuoya kabiũ tuekete gũkũ ithuothe na Anastasia gĩthikwo and today nĩ anini mũno mahetwo lift aingĩ nĩ kwĩrehe twĩrehete tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na kĩrĩa kĩbangagwo gĩtigakinyanĩra rĩu gũkũ kũhoya Ngai atũteithie na atũtũme tũtũũrie wendo ũcio watigwo nĩ Betty wa andũ othe thirikari anyitana nayo yothe ũregani wothe anyitana naguo wothe na majority leader atiga maranĩria na Bishop Kũngiuma mũciĩ Kĩmani wa Icũng'wa no iga mũndũ wothe ũgakorwo wa one term kana wa two term agathiĩ arĩrie harĩa Kiambu taũni harĩa hakuhĩ na stage hau thoko-inĩ warĩrie hau ndeto icio ikinya hau ũkamũrũkie Betty kau ndaigua karĩ ona Ngai rĩu ngiuga Ngai wa mũrathime tuonane Thursday na kiugo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ Ngai atũhe ciugo mũtũrĩre-inĩ witũ just one genuine friend who will be there for you even when everybody else is not there ndĩrerora-inĩ ciugo ndĩrauga niĩ mwathani ndakũhoya kĩndũ kĩmwe tu ũhe gacigo ka GP o kamwe tu mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ arĩa ingĩ menjeno rĩrĩa maroria tũgakua nĩgetha gĩkeno kĩao gĩkinyanĩre akorwo nĩ karangu wĩ muoyo wĩ mabangagĩrwo gwakia Ngai matu-inĩ na nĩgũtũtungata Ngai amũrathime na mwĩke wega niĩ nĩ ndathire mũciĩ na ngĩtwara ciringi 100 no rĩu nĩ njũĩ karangu atarutĩtie ciakwa ekũrara gũkũ akĩnjambia koguo mĩrĩ nengera 10,000 ndĩmũnengere
nigetha anyihanyihie ndeto ahota kuga ndĩramũnengerire kĩndũ nigetha nyongerere harĩ icio ndarutire nigetha tumagarie mbere. Aini nĩ njugaga ndikenda kũriganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutĩte, tumĩte kũraihu na inyuĩ na ndikenda kũriganĩrwo atĩ he handũ twaumire na he handũ Ngai atũkinyĩtie, na tũtigũkorwo tũrugaga ta wega ta wanyu ingĩ. Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa, ndigũkua nĩngũtũũra muoyo nawe awĩkoma. And one day cancer will die. Na Ngai atũrathime. Thank you. Kaingia kile la kutumika dira. Tena na girigana. Hira kai bora kia magai tena ndio kia haya ni igana ondu. Ewe. Igana. Kada ko kwira. Na matina. Na kalegi. Na ko gerera ikumi. Mutimuhorera wewe. Thank you, Elsie Karango. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed are who take refuge in Him. Ishamai mwone mwathani ni mwega na gukenari niereme hitaga gukuru wake itago ukumu wa kibathi bitu ni kurega tondu South na njukite kumiriria aini na fraternity ya gospel musician ona gikuyu aitu age ma community convey my condolence to the family. Juge Betty was an inspiration to all of us in our generation. We were working on 11 hours. We want to inspire, to call to tayari, to hariri na tugaragare ngoro citu. Ekata tunabera kuhoera bũrũri witu, tuhoere aini aitu, na tuhoere andũ aitũ othe, na tuge atĩ no nginya tũrĩhotana. Niĩ no makũrega tondũ nĩ kura ciakwa ciirwo nĩ wa mũratha mokĩona ngũnia kĩroko makĩona cio ciothe ũngĩũkaga tondũ South uge kũmũ atĩ kũmũ wao ugai bobo kũmũ Ngai amũrathime nĩngũgera harĩa ndute mũcumarĩ wakwa na twĩ hamwe mũno. Asanteni sana, Mungu abariki Kenya na twĩthagathagai andũ a Mount Kenya. Nĩ mũronire mũthuri ngĩrĩkia Karango ũrathire harĩa Juja Rayova araikia thĩ tondũ bũrũri ti mwega. Mũgĩkũyũ ararĩho mũthenya mathĩna marĩa mena thuri maratahwo mũthenya na ngĩrĩkia ndĩracemanĩrĩire na mũthuri ũmwe mathiko-inĩ twathiĩ irĩma-inĩ. Mũthuri ũcio nĩarĩrire mũno ngĩmũria agatũronie ngũĩ nĩkĩ gĩa kũrĩria no nĩ mũtumia mũkũrũ. Mũthuri ũcio nĩakĩnjĩrire ndirarĩra nĩ ũũ marathikwo nĩ mũtumia ũrahũrire tondũ ndirĩ na mbeca. Koguo rekei tũhoere athuri na mĩciĩ tondũ nĩ ngũra bũrũri ti mwega wa mũratha ti mwega. Ngai amũrathime. Asanteni sana.